This is soap. Okay? You rub your soap. And after that situation, what we say school? Atoleta kabuni ya Davies and Shatliff, netwerutire guka guko mishiine tondo nitoramenya ati murimo wa COVID-19 ni ureketie gutherema muno maturaine na guko maturaine ni kuandu aria aingi matetiketie ati murimo uyu wikuo tondo matire marona makamenya mundu ni akwite ni undu wa murimo uyu no nie derutire na kabuni yito guka kumwira murimo wikuo na nituthiketie andu tukumenya na ni woka guko ta kabuni ino nigetha turehe machine ta ici cia gwithamba moko tondu murimo ucio mundu ethamba moko na thabuni aikarari mutheru acoke humbe mask yake ne gukoro aikarite wega na nituramenya ati matura ini ni andu aingi muno matare humba masks kugo ndata kabuni ni tutukire na mask ne thatu nigetha tuhe o mwana mask yake nigetha ona acoka kuinuka muci athie ere aciari ne aria nyina na aria ngi aratao ati murimo uyu wikuo na mahote kwimenyerera tondu wona twamenyerera ciana ici nicio nio magakorwo kuo rucio na tungia kumenyerera ciana iria cie cukuru bururi wa Kenya ni waga rucio na nikio twirutuire tuke cukuru toyo tuteithie ciana ici tondu wona twamateithia nio nao magahota kurugamirira bururi uyu muthenya wa muthenya ungi ugoka wa rucio na ni maturehera kinya masks iria twahe ciana na no turathi na mbere go sensitize ciana ukoro me makigo theru anigetha tutiga corona any infection